Minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi matirakinya mũthia ica ikuhĩ na atĩ no megũthiĩ na mbere kuona honge-inĩ iria gwĩkĩtwo mogarũrũku arĩmi nĩ monete umithio na baita nĩ yongererekete mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Kwanza kwa kilimo, agriculture kilimo tumeanza sasa kuangazia mambo ya vijana. Tuone ni vipi tutawahusisha kwa kilimo, na si kilimo tu ile ya njembe, ni kilimo ya aina yoyote, hata kutumia teknolojia, utaalamu, vijana waingie waanze kupata pesa. Kwa sababu hata kilimo iko na pesa, si ndio? Rũhonge-inĩ rwa iria mbere ya mogarũrũku marĩa rĩu marĩkĩtie gũkinyanĩrio, lita ĩmwe ya iria yumĩte kwendio ciringi 22 na rĩu thogora wagathĩkirwo nĩ thirikari ciringi 33 harĩ lita, na kuona thogora wa ũrĩmi wa iria nĩ ciringi 22 harĩ lita, mũrĩmi nĩ arona baita ya ciringi 11. Maziwa tumerundisha tukatengeneza, na saa hii tuko na mpango ya kuenda kuongezea wakulima wa maziwa sile coolers, ndio muweze kuendelea kupreserve maziwa yenu, ndio iwe sawasawa, ipelekwe soko. Iko kubwa hata itoshi. Wale wana ng'ombe ongeza bei, haitateremka tena. Tuliweka minimum price, tuliweka minimum guaranteed price. Rũhonge-inĩ rwa kahũa kũrĩa mogarũrũku marathiĩ na mbere gũkinyanĩrio nĩ thirikari, marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ mongererekete na gatagatĩ ga ciringi 15 kinyagia ciringi 65 kũringana na gĩthĩi harĩ o kilo. Kahawa vile soko ya dunia iko na tunaona itaenda juu zaidi. Sasa hivi usiwe na haraka ya kufunga kuuza. Kama unalima kahawa, mimi nakwambia weka kidogo, process weka kidogo, tupime soko, tunaona inaenda juu. Sawa sawa, na waja walilima kahawa irudi huko, pesa iko huko. Mimi nilirudi kwa macani kũrĩa mogarũrũku merĩga gũkinyanĩrio, rĩu marĩhi ma mweri kũrĩ arĩmi a macani mongererekete na ciringi 5 kuma ciringi 16 kinyagia 21 harĩ o kilo, na rĩu ithĩi-inĩ ciothe kũrĩa kũrĩmagwo macani aramithi hetũku nĩguo ciarĩhire arĩmi mini bonus. Rĩrĩ bonathi ĩgathĩkĩirwo atĩ ndĩkanyihĩra ciringi 40 harĩ o kilo, nyongerera ya kuma gatagatĩ ga ciringi 9 kinyagia 30, kuona thirikari nĩ ĩgathĩkĩte thogora wa thĩ biũ ũrĩa macani mangĩgũrwo naguo kĩenderio-inĩ kĩa macani mwena wa Mombasa. Rĩrĩ arĩmi matanyĩtwo kwamũkĩra fertilizer ĩnyihĩtio bei nĩ thirikari gũgĩkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kanana. Mambo ya chai pia tunaanza sasa kuweka minimum price, already tumeanza hiyo kazi. Thirikari ĩrauga ona rũhonge rwa mĩraa rũkirie kuonerwo thoko Nairobi, Mombasa na ona gũcoka gwa thoko ĩrĩa yahingĩtwo bũrũri-inĩ tũrigainie wa Somalia. Lakini mnajua president alisaidia pia kwa miraa, tukaweka ile pesa sako tukafungua, ambayo watu wanaomba pesa kwa gharama ya chini 3%. Tuliweka eneo hili tukaweka huko Embu pia. Umesikia gavana wa Nairobi ambayo ni msichana wetu, tumeanza kushirikiana kuona miraa inauzwa mahali safi huko Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.